Of issues that these board minutes hold. Arũgamĩrĩri a kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ mekorire aceke kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria gũtarĩria kandarathi ya kambuni ĩyo kwĩgwatĩra kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi ĩratabanio. Yes, I have a couple of issues. Amemba a kamĩtĩ ĩyo mauma na ihinda iritũ makĩgeria kwenjera ndeto makĩria ĩkoniĩ kandarathi ĩyo, ũndũ ũrĩa arũgamĩrĩri a kambuni ya KQ mategũcokagia na umĩranu ũrĩa amemba acio megwetereire. The taxpayers' money is at risk. And the casual manner the CEO is answering questions is really concerned. Thutha wa ndũgamano ya mĩario, kamĩtĩ ĩyo rĩu nĩ yathanĩte kandarathi ĩyo ĩrũgamio nginya ũthuthuria kĩhinyio ũtabanio, gũgĩkwĩrwo kũrĩ na kĩihũ kiumbĩke nĩ ũrĩa mĩhang'o ya kandarathi ĩyo ĩrateng'erio. All the no, let him answer the first round so that we, Honorable Katana, let him answer all the questions. If any member feels that his question has not been answered in a systematic manner, you will simply raise your hand and I will take recognizance of yourself. Oho kamĩtĩ ĩyo nĩ yathanĩte mbeca iria irarĩhĩtwo kambuni ĩrĩa ĩraheanaga ũtari wa gũkinyanĩrio gwa kandarathi ĩyo icokio, iria nĩ mũigana wa ciringi mirioni 15. Just the transaction advisor alone was to be paid 150 million shillings just to advise, just to simply advise. So how big this thing is, it is big enough for this committee to be able to handle. And we will be giving those written instructions. Ona kũrĩ ũguo, kambuni ĩno nĩ ĩtheretie atĩ kũringana na kandarathi ĩrĩa ĩharĩrĩirio, Kenya Airways ĩkwĩgwatĩra ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, no ti haro ciothe cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Kenya Airports Authority Act does not allow it to share that responsibility on any of the airports within the country of Kenya. So it doesn't matter whether it's one or two.